Bishop John Githeri. Kindu giothe kiri mihumu nikigoce Jehova. Gocai Jehova. Riu Theophilus Church Njathaini twina gikeno tugigwitira kigoco na kiria twikaga o kiumia gatatu kia o mweri. Ni ugoka tuhoe. Nidakogoca nidakombararia ni tondu gikai ni kuria ingi manateithio ni kigongona giki no mana githugundira huru ni kuria ingi manahonerio haha athuri atumia anake na iritu na ciana ciao no maneciria guguithia kigongona giki no nidagutia nidakombararia nidakunenehia nidakugoca nidagutugeria uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mutura moyo na nyimbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githeri. Ngai witu ni aroraga nginya utheru wa mwi. Bwana asifiwe sana. Ati wiguthe tuguru uguo kana harukie githogithi. Na inyu ria ndicera kwanyu atumia ndimukore na mathogithi ndi macina mothe. To macio nimo magutaritie atumia makaremwo ni gwithamba. Ugithie mbere ya Ngai ona riria urakoma thie wi mutheru. Thie wihumbite wega, wi harire. Tiga kuhoya wi njaga. Uguo noguo kwa ngoma kureka atia. Ngai witu akireka moko ma Musa matekane kwambararia ruthanju, Israeli likahotana. No riria noga Israeli ligatorio. Urenda kunjira Musa ari kirima iguru enjaga ni ehumbite nguo ciothe njiri na nguo ya gwitikirika. Ni kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini na iria Egomongo Maroroi Center tariki 21 mweri wa 4 na ni kwambiriria thaa 9 cia hwaini. Ndukanatire. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, we ũthamakaga ũtũũro-inĩ witũ, we ũthamakaga ruo-inĩ rwitũ, we ũthamakaga hunyo-inĩ witũ, we ũthamakaga gĩko-inĩ gitũ, we ũthamakaga ũhũthũ-inĩ witũ. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega. Wathamakire rũmena-inĩ rwa Daudi, wathamakire rũthũũro-inĩ rwa Daudi, wathamakire kũnyararo-inĩ kwa Daudi, no ndwagire kũmũruta rũũru, ndwagire kũmũruta gĩcegũ,
ndwagire kumutigithukania na mburi ritwa riaku rirotũgĩra ritwa riaku rironeneha nĩ ũkũnduta rũũru-inĩ na nĩ ngũririkana niwe wathanĩte nyume rũũru-inĩ nĩ ũkũruta athuri aya rũũru-inĩ na niwe wathanĩte moime rũũru-inĩ nĩ ũkũruta atumia aya rũũru-inĩ ona anake na airĩtu na ciana nyinyi niwe wathanĩte moime rũũru-inĩ gũkũmamũra mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra gũkũmamũra mũthenya barigici ũkũmatheria no mathakarie mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra ũgũthakaria mũthenya barigici thũ ciothe ikĩonagĩra ũgũthakaria mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩonagĩra wĩra waku ũkũũthakaria mũthenya barigici thũ ciothe irĩ ho rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai wa igũrũ mũthamaki wa thamaki we mũrĩithi mwega roho waku mũtheru wagĩire na Daudi thutha wa gũitĩrĩrio maguta roho waku mũtheru ndwoimire thĩinĩ wa Daudi watwaranire na Daudi tondũ nĩwe wamwamũrĩte we Ngai wa igũrũ mũthamaki wa thamaki andũ aya manyararĩkĩte mũno andũ aya mamenekete mũno marute rũmena-inĩ rũrũ marute rũthũũro-inĩ rũrũ marute ruo-inĩ rũrũ aya angĩ mũthamaki wa thamaki gũkĩaga makarigwo megũikara atĩa gũkĩaga makarigwo megũtinda atĩa angĩ maiguaga ta mangĩruta muoyo ndũkareke andũ aya meyũrage ndũkareke andũ aya merute muoyo Jehova ndamatigithũkania na roho wa kwĩyũraga ndamatigithũkania na roho wa ikuũ nĩgetha thũ imenye kwĩ Ngai ũthakaragia mũtũrĩre wa mũndũ kwĩ Ngai ũthakaragia mũikarĩre wa mũndũ mũikarĩre wa mũndũ ũthakaragio nĩ Ngai nĩndagũtĩĩa we wetĩkĩrire gũthakaria ũtũũro wa Daudi no kĩmũingĩria ũthamaki-inĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru kũgerera rĩitanĩrĩrio-inĩ rĩa maguta nĩndagũtĩĩa mũthamaki mwega nĩndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ we ũthakaragia meciria ma mũndũ we ũthakaragia ũtũũro wa mũndũ we ũrutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ ti-itherũ we wĩ Ngai ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti ti-itherũ wĩ mwĩhokeku we Ngai wa igũrũ nĩndakwambararia we ũrutaga andũ rũmena-inĩ rũrĩa mamenetwo naruo we ũrutaga andũ rũthũũro-inĩ nĩndakwĩnyihĩria nĩ thengio Ngai maitho ma Jesi mahingũkire maguta maitĩka maitho ma ihĩĩ cia Jesi mahingũkire maguta maitĩka rĩrĩa maitho mao mahingũkire magĩtigithũkanio na Daudi tondũ roho mũtheru wa Ngai nĩokire akĩgĩa na Daudi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we Mũrungu mwene riri we Mũrungu mwene thayũ we Mũrungu mwene gũthambania nĩndakwĩnyihĩria mũno nĩndakũgoca mũno nĩndagũtũgĩria mũno thambia athuri aya thambia atumia aya thambia anake aya airĩtu atumia ciana cia ngenge mathambie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya reke matunĩhĩrĩre wega maitho-inĩ ma thũ ciao reke mathakare wega maitho-inĩ ma thũ ciao nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru ti-itherũ wĩ Ngai andũ aya manathinĩkanio nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kũnunga thakame aya maranunga thakame Jehova manungũre Ngai wakwa mwathani wakwa we nĩwe wanungũrire Daudi gĩcoro kĩa mbũri ũkĩmũingĩria thamaki-inĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai aya marĩ na mĩrimũ ya kũnunga thakame we ũgarũranagia maũndũ we werũhagia irĩkanĩro erũhia ũtũũro wa athuri aya erũhia ũtũũro wa atumia aya erũhia ũtũũro wa anake na airĩtu we Ngai mũrĩithi mwega
ona ciana nyinyi. Marathime, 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 we orathimanaga, mamure we wamuranaga, matherie we otheranagia. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩwe nungũraga thakame, nĩwe ninaga mĩrimũ ĩno yothe. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩrotwarana hamwe na ithuĩ. We mũtheru we Ngai wa igũrũ, we ũkũgarũra ũtũũro wa andũ aya. Aya makomete mathibitarĩ, nĩ ũkũgarũra ũtũũro wao. Aya makomete mĩciĩ-inĩ nĩ mĩrimũ, nĩ ũkũgarũra ũtũũro wao. Aya mathereirio gĩkuũ, matiĩkua, nĩ megũtũũra muoyo, nĩgetha mamenye wĩ Ngai, no kũmarahũra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marutĩte magongona, nĩgetha ũtũũro wa andũ aya ũharagane. Ndwĩharagana nĩ tondũ wa hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi mwega, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki, wĩonanie we mwene riri, we mwene thayũ wĩonanie. We Ngai wĩ mũtheru, ndoiga wĩ mũtheru Ngai, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya maririkane mwene riri, mwene thayũ, tũririkane no tũhotanĩre. Ndungata ici Mwathani nĩ ciaku, ũtungata ũyũ nĩ waku Ngai. Ririkana ũkĩmaririkana, hotanĩra mũrĩithi mwega, nyita guoko arĩ we Ngai witũ, tondũ andũ no mekũndekia, no wanyita guoko nĩ ũgũtũma ndunĩhĩrĩre wega, nĩ ũgũtũma thakario nĩ kiugo gĩaku. Nĩ ngũririkana nĩwe ũndutĩte kiugo-inĩ kĩa mbũri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ, we ũhonanagia, we wohoranaga, we ũrathimanaga, we ũrutaga andũ rũkũngũ-inĩ, nĩwe warutire Daudi. Nĩ ndakwĩnyihĩria, confirm kiugo gĩkĩ Mwathani kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha matũũre metĩkĩtie wĩ Ngai. Thakaria mĩtũũrĩre itũ, thakaria mĩikarĩre itũ, thakaria mũtungatĩre witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kaine kwa ulio Ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe. Gutire gĩtonga kana mũthĩni, gutire mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩatũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe.
amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩndakũgoca, nĩndakombararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao, no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ. No nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia, nĩndakũgoca, nĩndagũtũgĩria uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mutura moyo na nyimbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩmacina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩre. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa. Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju, Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga? Nĩehumbĩte nguo ciothe njĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka.
nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa Engomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Ngai nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, o tuge tu we nĩwe Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na iroto cia kuma kusimu, tũgetigithũkania na iroto cia maroho marĩa mokagĩrĩra andũ aku rĩrĩa makomete makerigwo. Ndeganĩte na mahinya na morutani mothe ma ndamathia, na ngohora mĩĩrĩ ĩno itũ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa ndamathia. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthamaki-inĩ wa nduma, ndohora mĩĩrĩ ĩno ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũthamaki-inĩ wa nduma, twetigithũkania na ũthamaki wa ndamathia mũhuro wa riũa. Twetigithũkania na ũthamaki wa Saitani mũhuro wa riũa. Twetigithũkania na twakararia wara wothe wa Saitani. Twanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo na tuoiga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtigũtambũra ngai ng'eni. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, ngai itaiguaga na ngai itahihagia na ngai itacokagia mahoya kwa hoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩndagũtũgĩria mũno. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani. Ohera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mawĩhia na mawaganu mao. Tuohore kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ĩno yendaga tũkũhĩtĩrie. Thĩ ĩno yendaga tũmĩinamĩrĩre na tũmĩambararie na tũmĩtũgĩrie tũriganĩrwo nĩwe. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ we nĩwe wiki twagĩrĩirwo kwambararia. We nĩwe wiki twagĩrĩire gũtũgĩria. We nĩwe wiki twagĩrĩire kũnenehia. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rũrũ. Ndahitha ndungata ici Mwathani thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamatigithũkania na ũru o harĩa mũndũ arĩ. Ndamatigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, na ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndamathia. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa mũcukani. Ndungata ici ciaku ikiumagara na ikĩhũndũka ciĩ moko-inĩ maku. Jehova marũĩrĩre mbara iria irĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa thĩ, iria ithagathagĩtwo nĩ mũcukani nĩgetha guoyohia andũ a Ngai, iria ithagathagĩtwo nĩ ndamathia nĩgetha inyitũkie andũ a Ngai na imohe na imanyite mĩgwate, iria mũcukani acukanaga rũcinĩ na mũthenya na hwaĩ-inĩ agĩcuka andũ a Ngai. Tũtigithũkanie na mbara ici. We wĩ Ngai Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngĩrekereria wega na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngĩtie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngĩtie ũgitĩri ũkĩrĩte ũgitĩri wa mũhuro wa riũa. Ũgitĩri wa igũrũ ũrangĩraga arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ ũthingu-inĩ na marĩ ũtheru-inĩ. Ũrangĩraga arĩa me kiugo-inĩ gĩaku nĩgetha magĩteithie na makĩgocithie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi.
aria turi nao thiini wa bururi-ini witu wa Kenya, bururi twendete muno, na aria turi nao mari a Kenya mari mabururi ma nanja, aria maciarirwo guku na makoimagara magathie magaciarira mabururi-ini mogeni, othe ni aitu ndamaiga moko-ini maku. We Ngai wohoraga andu aku, we Ngai uteithagia andu aku, we Ngai uhonokagia andu aku, tuhonokie Ngai. Hindi ya Nuhu andu merire mbura ni kura, no mari na kihoto kia maitho mao ma kimwiri kuona miti miraihu, kihoto kia maitho mao na meciria mao kuona nyumba ndaihu, kihoto kiao mwiri kuona irima nene, ngorwe gathugunda ni makahaica mehonokie. No wewe Ngai ni tondu nduinainagio ni irima, wewe Ngai ni tondu nduinainagio ni nyumba kuraiha, wewe Ngai ni tondu ndumakagio ni miti, mbura yoira no mamenyire we Ngai. Aria mahonokirio ni we Ngai wa mahonokirie, na mari andu anyinyi muno, andu anyinyi muno, Ngai wakwa mwathani wakwa mari andu anyinyi muno, uguo andu aria uthurite ni anyinyi muno, andu aria wamurite ni anyinyi muno. Nidagutia Ngai kigongona githeru, nidagutia Ngai kigongona kia muoyo, tuhonokie mwathani, tuhonokie kuri uru wothe wa Saitani, tuhonokie kuri waganu wothe wa ndamathia, tuhonokie kuri mbara ciothe. Ngai ni Ngai, we Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marumu ma kwanĩrĩra na kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, gũtekũmakania ũrĩa ndamathia bangĩte na ũrĩa ĩreka. Ndũgatũtiganĩrie Jehova, twagũkaĩra twamũkĩrie, twagwĩta twĩtĩke nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre mwathani, twamathia ũthamaki waku na kiugo gĩaku tũma tũkĩone. Indo ciothe twamathia tũcionaga tũkĩnegenaga, no ũthamaki waku reke tũmathie tũhoreire, na tũwone tũhoreire, twĩna ũũgĩ wa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanyiha mũno mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengio. Ndanyiha mũno Ngai witũ, ngĩkwĩra wĩ mũtheru. Jesu kigongona kiama twarana hamwe na ithuĩ, we Ngai. Matũra marĩa ndungata ici cikaraga na kũrĩa makomaga na kũrĩa mathũkũmaga, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamatigithũkania na ũru wa matũra macio, ndamatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano wa matũra macio, ndamatigithũkania na mbara ciothe iria cierekeire matũra mwathani. Mĩrimũ ya Misiri Ngai kĩgongona kĩama ndamatigithũkania nayo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ti itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai mũthemba mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũharũrũkia gĩkeno ngoro-inĩ yakwa, nĩ wega nĩ tondũ wa kũharũrũkia gĩkeno mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, na nĩ wega nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ maya Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũgitĩri nĩ waku na tha nĩ ciaku, na ũhotani nĩ waku. Ngai wakwa mwathani wakwa, riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ rĩa andũ aya rĩ moko-inĩ maku. Makiumagara umagarania hamwe nao, makĩhũndũka hũndũkania hamwe nao. Ndetio ũgitĩri mwega wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndetio ũgitĩri mwega wa andũ aku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mũrutĩre wao wa wĩra nĩ ũĩ, mũikarĩre wao nĩ ũĩ, no wĩgocithie nao nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Wĩgocithie na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We ũrutaga wĩra na rũhiũ rũtuhu, we ũrutaga wĩra na rũhiũ rũgĩ mbarĩ ciothe,
uguo nduri undu utekaga wi Ngai ndakunenehia muno na ndakwambararia ndagutugiria muno ni tondu wi Ngai ndaria kirathimo iguru ria andu aku na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Kindu giothe kiri mihumu nikigoce Jehova. Gocai Jehova.
Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakombararia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao, no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ. No nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mũtũra muoyo na nyĩmbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩ macina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩre. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa. Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju, Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga? Nĩehumbĩte nguo ciothe njĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa Engomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ nĩwe kũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya. No nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nini. Korwo nĩ Saitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno, andũ aya matingĩrĩ haha, andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wa mahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani, we wĩ Ngai. Niĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kũnjĩhokera kuonana na andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu
ona ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria tugi wa Ngai iguru riao. Aria Ngai kigongona kiama matari uthu na kigongona na matari uthu nani na matari uthu na andu aya, kirathimo giki nikimakinyirire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Aria matari uhinga wa ngoro na aria matari ruitho na rumena Mwathani, ndaria kirathimo iguru riao. Nie Ngai wakwa Mwathani wakwa ririkana ndi mundu wa methahia maingi, no we wi Ngai uthambagia na ugatheria kirindi gitoi. Utheretie atumia ya andu ao matoi, utheretie athuri aya andu ao matoi, utheretie anake aya na airitu na ciana nyinyi andu ao matoi. Niwe warwirire Joshua riria ndaimono ciehandire ni tondu wa gakuo ke magigi, ugitumana narua nayo muraika akiharuruka na akiaria iguru wa gakuo kau, ati giki ni gicinga, uyu ni muthinjiri Ngai munene, na giki ni gicinga gicomoretwo kuma mwaki-ini, mwaki ucinaga mwiri ugathira. Ni thengiu Ngai, ni njui tukuo tutu twi magigi twanakorwo natuo, tukuo tutu twi magigi twana twihumba, no Ngai ni utui. Twanathiririe ikuo ugatuhonokia, twanathiririe mitino ya barabara ukanyitirira ngari citu, twanathiririe ikuo na mirimu Mwathani ugatuthara ni tondu niwe utharaga andu aku. Twanathiririe uru wa mithemba yothe wanaga gutukinyirira, ti theru wi Ngai, ni ndagutia muno. Andu mananyitana moko Ngai kigongona kiama na wanaga kuigua mahoya mao tondu witagwo Ngai. Twanageria gwikirwo X nginya na TV ni tukihunjio na kuhingwo maitho na kanua, twanaga gukirika. Uguo wi Ngai, ni njui wi Ngai, ni njui ni uri hinya na ni uri hoti, na wi Ngai utari itheru, wi Ngai utahotagwo, wi Ngai urugagirira andu aria mari ake tondu ni moe kuma kihumo kiao. Ni njui kihumo giakwa gitikugocithagia, ni kihumo kia polygamous, ni kihumo kia ndugoru, ni kihumo kia andu matagutiithagia, ni kihumo kia andu manahutio gonoraguri, no ni ngugutia we uthuranaga, we wonira ni njagiriire, ritwa riaku rirotugira. Ni ndagutia muno muriithi mwega, ni tondu ihumo cia athuri aya na atumia na anake na airitu itiari njega, ni ihumo cia polygamous, ni ihumo cia hutitie mithaiga na ugonoraguri, ni ihumo cia rutite mahu, ni ihumo ciekite maundu manene moru ma kunyararithia wira waku. No we muriithi mwega ugithura muthuri uyu no githura mutumia uyu no githura mwanake uyu no githura muiritu, uguo wi Ngai. Na nikio waririe na mutumia ukimwira reke ciana cia mbeirie ihune, tondu ti wega kuoya mugate wa mwana wikirie ngui. No mutumia akiyumia na agikwira ucio wari mufenike woimete itura ria Suriata, akiyumia na agikwira ni njui ndi mundu mwihia, ona kihumo giakwa ni kia umaraya tondu ngui irugamagirira umaraya, kihumo giakwa ni kia waganu na gitigutiithagia. No ririkana ona ngui ni iriaga ruitiki metha-ini ya mwene cio. Ni ndagutia muriithi mwega tondu ruitiki ruru ni rwakinyiriire nyumba ya mutumia, ruitiki ruru rurotukinyirira uturo-ini witu o tukionekaga tutarie ta mutumia ucio mufenike woimite Suriata. Ruitiki ruru ruohonokio rurotukinyirira we Ngai wa iguru, rurokinyirira athuri aya, rurokinyirira atumia aya, rurokinyirira anake na airitu na ciana nyinyi, ona ni ruronginyirira ruitiki ruru tondu ruitiki ruru rwakinyirira mutumia uyu mufenike uyu woimite Suriata.
kiugo kia Ngai kiugaga akorire mwana akomete ne muohore akoima kioho-ini kia daimono akoima kioho-ini gia saitani tondu nyina ni athingatire na akiuga ni njui niguo ndaragwo ta mundu mwihia njiaritwo ni aciari mari aganu nyumite kihumo-ini kia umaraya nyumite kihumo-ini kia ugonoraguri ndigaine kwamukira uhonokio no noguo mwathani na niguo Ngai wa iguru ni ndagutia na ndagukumia ni ndaigua ati ciana no irekirwo ciambeirie nigetha nie njoke nyanyurirwo mugate no Ngai wa iguru ni uritha tondu witikio wa mutumia uyu ni wa uruthiriirie no githikiriria ciugo ciake ciugo horeru icoke ihoreru riake rigigukenia we Ngai wa iguru we muthamaki wa thamaki we thamakagira ngoro citu na meciria maitu ukiigwetha ni tondu wa icoke ihoreru ria mutumia uyu ukiigwetha ni tondu wa icoke ihoreru ria mutumia Mufenike uyu oimite Suriata ritwa ria Ngai witu rirotugira ithuĩ tũtiarĩ kũiguĩrĩrwo tha ithuĩ tũtiarĩ kuohorwo ithuĩ tũtiarĩ kũhonio ona tũtiarĩ kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ ona tũtiarĩ kuohorwo go-inĩ na ũragũri-inĩ tũtiarĩ kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ tũtiarĩ kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ no Ngai ũkĩigua tha tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku ngagutia Ngai wa iguru tondu giakinyire thiini worire wa kana karia gakometio ka mutumia Musuriata ritwa riaku rirotugira gakigia na toro mwega gakigia na toro tere wa githagathago ugurukio gikoima gakiohorwo Jesu kigocithia ni woigite ndukanĩrĩrwo wĩ itura riu ria Turo na Sidoni ngagutia ni tondu ndwahithĩkire ona riu ndwihithika mwathani ni tondu ni uri tha nyingi njiguirira tha mwathani uiguirire athuri aya tha Ngai uiguirire atumia na anake na iretu tha no njehererie kinyururi Ngai wakwa muriithi mwega mutumia ni aturite anyururitio muno ni aturite athingatite tondu ni aiguite ngumo yaku no riri Ngai ni wamuohorire muthenya barigisi tondu wa icokia ihoreru tondu wa gukwenyihiria tondu wa gukwambararia tondu wa gukwira ni ndaigua na ni ndetikira muriithi mwega no na ngui ici ngoroku muno ici ihuraga umaraya ici irengithanagio na waganu ni iriaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio Ngai wakwa mwathani wakwa ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirwambarara muno we atacenjagia no tagarurukaga reke tukirie rũitĩki to tũtiatarĩtwo thingu-inĩ tũtiatarĩtwo theru-inĩ tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma nĩ tondũ wa ihumo citũ no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twaciarirwo nĩ aciari aganu twaciarirwo nĩ maithe maganu maguka marĩ maganu mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu no tondu wi Ngai uiguaga tha kirindi no kiage gutuiguirira tha aria twetanitio nao no mage gutuiguirira tha aria tuciaranĩirwo no mage kunjiguirira tha no we ni uri tha nyingi Ngai we ni uri hotani ni ukuiguirira athuri aya tha ni ukuiguirira atumia aya tha anake aya ni ukumaiguirira tha na iretu aya matatarĩtwo thingu-inĩ aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine no Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie mũtumia athikĩrĩirie akĩmenya ti-itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia akiuga nĩ ndaigua mũrutani nĩ ndaigua mũrĩithi mwega nĩ ndaigua mwathani wa athani no nĩ ngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waiguire akiuga nĩ waria wega ukiuga nĩ aria wega no kiuga nĩ aria ma ukĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake
rekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova twehererie thoni, twehererie rũmena, twehererie rũthũũro, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria, tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. Nowe Ngai wa igũrũ rũitĩkirwo honokio, reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩkirwo kuohorwo, reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana, nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciciarĩirio ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩirio ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ Mwathani, we ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ Mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, ona tũiganĩra mũgambo ũmwe, tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia. Tũreretwo nĩ aciari aganu, matioĩ ũhoro wa ũthingu. Tũciarĩtwo nĩ aciari aganu, matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti-itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka, nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩ andũ aya marutaga mawĩra, ona kũrĩa tũrĩ Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani. Ndũngĩmĩthinĩkania, ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi mwega,
gariurana naria magikorwo makigariurana nanie, gariurana naria magigariurana na wira uyu, gariurana naria magigariurana na wira wa moko ma andu aya, gariurana naria maragariurana na mĩciĩ yao, gariurana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩwe gocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani, no nĩ thengio Ngai, nĩ thengio wĩthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengio wĩhoyagwo ũkaigua, nĩ thengio we waragĩrio ũgathikĩrĩria. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtũthikĩrĩria, athuri no mage gũtũthikĩrĩria, atumia no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa tũciaranĩirwo no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa twĩtanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gũtũthikĩrĩria. No we ona tũrĩehia twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Getsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani, twahoya ũtũrekere, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, ũthamake nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai wa igũrũ, hinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio, twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao, arĩa mathugundaga wega, kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria, ona andũ arĩa aganu mũno, ona andũ arĩa ehia mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani nĩwe wawambĩrĩirie, wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ cia wambĩrĩirie, we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ wa TV nĩwe wambĩrĩirie, na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra. Gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Higuĩrĩra andũ aku tha, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratũranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga.
nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga mahũra maku Ngai ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo tondũ nĩ ũriũkanagia ndarĩria Ngai wakwa mwathani wakwa ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ maiguĩrĩre tha Ngai mahotanĩre Jesu we mũrĩithi mwega ndarekereria hinya wa kũhonania ona moko maya matarĩ matheru ona mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ mũtheru nĩ njũĩ nĩ ũkũhonania nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ nĩ warahũra andũ kuma itanda-inĩ nĩ warahũra andũ kuma mathibitarĩ nĩ warahũra arĩa othe marwarĩte na nĩ wamahonia Ngai mĩrimũ ya mehia tũrekere wonje na wathe tũrekere twehererie nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndanengera na mawĩra ma atumia aya na athuri na anake na airĩtu Jehova mũrĩithi mwega angĩ no kũnyarirĩka maranyarirĩka matarĩ na mawĩra ndarathĩra andũ aya mawĩra mamacarie na mamethe na magĩe na mawĩra mena kĩguni arĩa nao marĩ mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao mwathani nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wayohete wĩra nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ waya matarĩ mawĩra nĩwĩo marĩithagia nĩwĩo mamenyagĩrĩra nĩwĩo matungataga ũprovidaga tondũ wĩ Ngai ndũprovidaga tondũ andũ me mawĩra-inĩ ona kana me mabiacara-inĩ ũprovidaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ona arĩa matarĩ wĩra no marĩaga na makanyua no marĩhaga nyũmba ciana no ithomaga ti therũ we wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa igũrũ kĩrĩa kĩrainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe-inĩ iria i muoyo maroiga gũthera nĩwe Johana aratumũra kanua aroiga ti therũ we nĩ wagĩrĩire gũtĩo nĩ wagĩrĩire kũgocwo naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia athuri arĩa 24 maraina rwĩmbo rwerũ maraina rwĩmbo rwa ũhotani rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũrarwĩkĩra nĩmĩ-inĩ ciao nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũgocagwo we wambararagio wĩ ũtĩagwo nĩ ndakũgoca mũno nĩ thengio Jesu nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ thengio Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya tũigue mũgambo waku Ngai tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga tũthikĩrĩrie ũrĩa wĩ ũroiga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ndũtoragio mbara nĩ mũndũ tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia yahĩa 7 hamwe na araika ake makĩmĩtoria na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra tondũ araika aku matitoragio araika aku matihotagwo nĩ mbara we ndũtoragio nĩ ũrũaga mbara ciothe Jesu kĩgongona gĩtheru tũrĩithie no tũmenyerere tũrĩithie no tũtungate nĩ tondũ wa ũhotani waku ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ndamanengera na moko-inĩ maku we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũiyũirwo nĩ tha ndamanengera na moko-inĩ maku arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao Jehova mũrĩithi mwega marĩithio matungate no mamenyerere maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na ũiyũrĩrĩrie moko mao na indo iria kũiyũrĩrĩria citikae kũharaganio nĩ ndaimono citikae kũharaganio nĩ Saitani citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga
othe nĩ wĩra wa moko maku wĩgocithie nao rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha harĩa manyendete na arĩa matanyendete nĩ wĩra wa moko maku wĩgocithie nao arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete othe nĩwe ũmbĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra arĩa aganu na arĩa athingu othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ti-itherũ we wĩ Ngai ti-itherũ we wĩ mũrĩithi mwega ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga othe nĩo makuĩrĩire mũtharaba igũrũ rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra wĩ Ngai wagĩrĩire magongona mothe marutĩtwo makũharagania wĩra ũyũ mĩario yothe ĩrĩera-inĩ mĩcemanio ngĩcemanio nĩ ndĩmagĩire kĩene nĩ ndĩmĩagĩire kĩene nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona reke igũrũ rĩkaria reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki Jesũ mũthamaki mũnene wa nene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrĩithi mwega mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakũgoca mũno tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ wĩ ũgarũraga ngoro cia ciana citũ garũra meciria ma ciana citũ ikwĩhoke na igũtĩe rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya majebithe itũ maririkane ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane ciana citũ cia kĩroho ciririkane rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya ũhotani nĩ waku thayũ nĩ waku magongona mogo na ũragũri marutĩtwo nginya ũnogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru wewe Ngai ũtahotagwo we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũtacenjagia we Ngai ti-itherũ we Ngai mũthemba mwega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani riri nĩ waku ũhotani nĩ waku ngumo na ũgoci igũcokerere na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca nĩ ndakombararia nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ kũrĩa ingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ no managĩthugundĩra ũru nĩ kũrĩa ingĩ manahonerio haha athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ no nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia nĩ ndakũnenehia nĩ ndakũgoca nĩ ndagũtũgĩria uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoshe Ngai mutora moyo na nyimbo.
makiria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩmacina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩrĩ. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa. Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju. Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga. Nĩ ehumbĩte nguo ciothe njĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa Engomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ na ithaa-inĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani na ngakenio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩ ahonoketie na akamenyerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngetwo Archbishop John Githiri na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnguĩra mũtharaba-inĩ. Ngakenio nĩ Jesũ Kristo tondũ akuire nĩ tondũ wa mehia na mawaganu makwa. Ũguo ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thakame yake ĩyo ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Cokia mũrango ũyũ biũ nĩgetha ĩkwĩrĩtie kũingĩha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ ũmenyereirwo nĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ twamba gũthikĩrĩria ihoya rĩrĩa riuma ho na nĩ ihoya rĩega rĩna hinya na ũtorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tũcokie ngatho na twarĩkia gũcokia ngatho ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12 day 2 mahoya maitũ na nĩ ngũmũtarĩria ũrĩa harĩa tũgũthoma tũkĩrũgaga hanini. Tũhoe. Thank you. Yesu agĩũka indĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũrĩa tũnyarirwo gũkũ thĩ guothe
okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyiitĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Haleluya. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria rĩu nĩ mũratũnyita wega. Gwĩciria nĩ tũranyitĩkana wega. Nĩ mũkũnjĩra kana nĩ mũratũigua mũthuri. Njega rĩu Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani ndoiga nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũgũthikĩrĩria ihoya rĩu na rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa mũthenya witũ wa kerĩ na tũkũingĩra na thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12 nĩ ngũkwĩra ũrĩa tũgũthoma na ũrĩa tũgũthiĩ rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie
Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ mbara ciothe nĩwe ũrũaga, nĩ thengio nĩ tondũ ũhotani nĩwe wĩ naguo. Werire Jehoshafatu mbara ti yake, mbara nĩ yaku, we kĩrĩa ũkũmũhumba nĩ ũhotani nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, twĩ moko-inĩ maku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũrĩ ũtungata-inĩ na tũrĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa premature death iria ciĩkĩkĩte na iria ironeka, na ikuũ ititigithĩirie mũrĩithi mwega. Mĩtino nĩ mĩingĩ, mathĩna nĩ maingĩ, maruo nĩ maingĩ, no Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũhũmĩte nĩ kũigua, nĩ tũhũmĩte nĩ kuona, no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndamahitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndahoya ũtũtongorie ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku Jehova, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo, no tũhe ũtaũku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ti itherũ we wĩ Ngai. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ ũyũ twĩ moko-inĩ maku, na ti ũrĩa twagĩrĩire atĩ nĩkĩo twĩhokeire kĩgongona, ti ũrĩa tũrĩ atheru na ti ũrĩa tũrĩ athingu, tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ndakũhoya mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku mũnene mũno nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
kĩgerekanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria. Gĩetĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwatindo wega ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtungatĩre o harĩa mũndũ arĩ, na o mũndũ aiganwo nĩ wega no tugi wa Ngai, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩroge igũrũ ritũ. Niĩ nĩ ndatinda wega menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, na nĩ ndatinda wega ndeithĩtio nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Wĩra ũyũ hetwo nĩ Mwathani, na tondũ ndagĩrĩte kanitha na ndanjiĩrĩte, no ngũthiĩ na mbere na kũũruta. We waku ndiũĩ ũhetwo nũ. Wĩra wa kũheo nĩ mũndũ nĩ ũrĩ kĩgio, no wĩra wa kũheo nĩ Ngai nĩ aũrũagĩrĩra na akahotana. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12 na tũgũthoma o raini nyinyi mũno nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Ĩno nĩyo thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. O mũthenya twĩkoragwo na ũndũ ũrĩa tũrathoma tũrĩ mahoya-inĩ ma kũregana na premature death, na maũndũ mangĩ ngwĩraga no ũtarĩirio nĩ mũndũ nĩgetha ũnyite. Na kũregana na mĩtino ya barabara, kũregana na ikuũ ciothe cia rĩera-inĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ mũgũkĩra. Kũregana na mĩtino ya maĩ-inĩ, kũregana na ikuũ cia mwaki, na kũregana na ũru wothe ũrĩa ũthugundĩirwo kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ikuũ nĩ nyingĩ na no igũthiĩ na mbere na kuongerereka. Arĩa moĩkaine na arĩa matoĩkaine, no mwene wĩra ena ruo na kiugo gĩake, mwene ũhoti ena ruo na arĩa athingu na arĩa atheru, na ndeninanĩria mũndũ ũrĩa mũthingu na mũndũ ũrĩa mwaganu, tondũ nĩ Ngai wĩ kĩhoto na wĩ njĩra ciake. Bwana asifiwe sana. Nĩngenire nĩ tondũ wa kwaria na ndungata ĩmwe ya Ngai rũcinĩ, na njĩra we aragĩire na revelation, ona niĩ ngĩire nayo ngwĩragwo ũndũ ndĩ naguo na ũndũ itoima naguo ndiuma naguo. Mũrigo wa premature death andarĩria wega mũno, na ndona nĩ ahũthĩka nĩ Ngai na njĩra nene, na Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. Nĩ njũĩ ũrĩa mĩtambo-inĩ, na nĩ wega kwaga kũhithũria hitho ciothe. Anjĩra nĩ tũbatiĩ nginya ona nĩ kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa premature death ya kĩroho.
Ũndũ ũcio ndikũwĩcirĩtie na ndikũwonete ona nduma hakuhĩ naniĩ. Nĩ kwario waririo nĩ mũndũ Ngai endete na mũndũ Ngai athurĩte. Nũndũ ũcio ndatigwo ndeciria ndona haya ona tũgĩkuaga na tũkĩhoyaga nĩ tondũ wa gĩkuũ gĩa kĩmwĩrĩ, physical death, nĩ kũrĩ na spiritual death. Na njĩrire ũguo arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, na nĩ ũmwe wa arĩa mageretie gũcario na matiranyitĩkana, no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa we ũhetwo nĩ Ngai. Ngakena nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa we ũhetwo nĩ Ngai. Ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara na ndũkae kwĩhũthia. Na nĩkĩo rĩngĩ maũndũ maingĩ ma marĩa twaria na andũ na hau nĩ ngũrehagĩra haha tũgacĩa, ngakwĩra ũrĩa andũ mareciria na ũrĩa andũ maroiga. Tondũ ndamwĩrire mũrĩ athure, mũrĩ amũre na mũriete. Ũhoro ũcio nĩ ũhatĩrĩirie ngoro yakwa mũno na njĩra nditũ mũno. Na ndona ti itherũ Saitani nake ehĩtĩte na akerirĩria mũno kũraga andũ kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na ũũgĩ na ũmenyo ũcio harĩa umĩte kũgerera roho-inĩ wa Ngai, ngaũhitha na ngaũnengera na moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ndongererwo meciria mangĩ na ndongererwo mũrigo ũngĩ wa ritũha mũno. Ngwĩciragia nĩ ũndũ mũhũthũ, no nĩ mũrigo ũngĩ nyongereirwo wa ritaritũha ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ ona tũgĩthikaga ciana citũ na tũkĩhoyaga ciana citũ itigakue, ririkana nĩ kũrĩ andũ angĩ makuĩte kĩroho na marĩ o kanitha-inĩ na marĩ o bũrũri-inĩ ona marĩ o matũũra-inĩ. Na ndona mũndũ wa gũkua kĩroho nĩ mũndũ ũrarĩ muoyo kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndona mũndũ wothe ũkuĩte kĩroho nĩ mũndũ ũrarĩ muoyo kĩroho. Rekei twĩmenyerere tũtikahane ta Agalatia arĩa Paulo oigire nĩ aritu. Aya mambĩrĩirie na roho na rĩu marorete kũrigia na mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia, na Ngai andeithia atĩ karũru gaka ti kanene, tondũ twaria na ndungata ĩyo ya Ngai nĩ ndĩtiranirie na gĩtĩ ũguo ndakoma, ndareherwo maandĩko maya tũrathoma makũmanĩrĩria na magwĩkĩra na hinya. Thĩinĩ wa Luka 12:32, atĩ inyuĩ a karũru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra. Tarekei ndĩmwĩre mũrĩ a ũthamaki wa Ngai. Ndirĩ na nganja na ũhonokio wanyu, ndirĩ na nganja na wĩtĩkio wanyu. Ona watigwo ũrũgamĩte wĩ wiki, tiga gwĩtigĩra. Karũru kanini nĩko karatoria mbara. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Na ndakwĩra kiugo gĩkĩ ndiuma nakĩo gĩũkire thutha wa kwaranĩria na ũmwe witũ. Na mũthĩ ndiarĩtie na andũ aingĩ na ndinarĩ na mũndũ ũngĩ tiga arĩa nyuma nao njatha-inĩ. Ũmũthĩ ona thimũ nĩ kũregaga kuoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo ndina thimũ yaku nĩ kũrega ndegire kuoya. Tukaigue wĩna thĩna nĩ gũkuera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Inyuĩ a karũru gaka kanini
tigagai gwĩtigĩra. Inyuĩ a karũru gaka kanini, tigagai gwĩtigĩra. Mũgambo mũnene wahana tangwa na marurumĩ ariũ na ithe witũ. Atĩ gakundi gaka nĩ kanini, no thiĩ na kiugo kĩa ũmĩrĩru na kĩa ũmĩrĩrio mere tigai gwĩtigĩra. Tigai gwĩtigĩra. Tigai kũrwo nĩ hinya ariũ na ithe witũ. Tigai kwaga thayũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tigai kwaga thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Guoya ũkaga nĩkĩ? Guoya ũkaga nĩ tondũ ndũramenya ũrĩa kũrĩikara thutha-inĩ. Na guoya ũkaga nĩ tondũ ndũrataũkwo na ndũremenya. Bwana asifiwe sana. Na guoya ũkaga nĩ tondũ andũ aingĩ matikoragwo na ma na ũrĩa metĩkĩtie. Andũ aingĩ matikoragwo na ma na ũrĩa metĩkĩtie. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga inyuĩ a karũru gaka kanini tigai gwĩtigĩra. Nĩ gũkorwo ithe wanyu nĩeyendeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Nĩ gũkorwo ithe witũ nĩwe wendete gũtũhe ũthamaki wake. Ithe witũ nĩwe wendete gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Eheria guoya thĩinĩ waku. Tondũ guoya nĩ ũgũkũherithia. Andũ aingĩ maiguaga guoya kũiguĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ, gwĩtigĩra mũndũ. Tĩri mũndũ ũcio ekũnjĩra atĩa? Mũndũ ũcio ekuuga atĩa? Tondũ guoya ũrĩa andũ menaguo ti guoya wa Ngai, ti guoya wa gwĩtigĩra Ngai, nĩ guoya wa gwĩtigĩra kĩrĩndĩ, na nĩ guoya wa gwĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Guoya ũrĩa andũ menaguo ona ti wa gwĩtigĩra nyamũ cia gĩthaka. Guoya ũrĩa andũ menaguo ti wa gwĩtigĩra njogu kana mĩrũthi, kana huria na indo iria ingĩ, hippopotamus na iria ingĩ. Guoya ũrĩa andũ menaguo nĩ guoya wa mũndũ. Na guoya ũcio nĩguo ũrerwo ũtige gwĩtigĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tua matua maku. Tua matua maku no menye ndũbatiĩ gwĩtigĩra. Guoya nĩ iherithia. Menyerera mũno ndũkae gũtahwo nĩ guoya na kũgũithio nĩ guoya. Andũ aingĩ moimaga kĩrĩndĩ thutha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra na nĩ tondũ wa kũguoyohio. Ngai ũyũ nĩ Ngai na Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na wonje mũingĩ andũ menaguo, na wonje nĩ ũhithagwo tondũ ndwendaga andũ mamenye wonje waku. No tiga gwĩtigĩra tondũ wĩ thĩinĩ wa karũru gaka kanini. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie arĩ na ithe witũ. Hinya wa gũtoorania nĩ ũkuhĩrĩirie. Menyerera ndũgatigwo na thutha nĩ tondũ wa guoya. Menyerera ndũgatigwo na thutha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra mũndũ. Mũndũ wĩna magũrũ merĩ tawe na moko merĩ tawe na maitho merĩ tawe. Rĩũmba rĩo rĩ hinya. Tiga gwĩtigĩra. Inyuĩ a karũru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra.
Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Tareke ngwĩre andũ arĩa metigagĩra nĩ arĩa methaga bĩba kũrĩ andũ. Ndũkanethe bĩba kũrĩ mũndũ wa thĩ. Ngai angĩkũhe gwĩtĩkĩrĩka, bĩba nĩ gũgwetha gũgwetha. Ndũgathiĩ gũcaria bĩba kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Andũ aingĩ matambaga na bĩba ciene na matimenyaga. Na no ta ũrĩa wonaga Ngai ũrĩa twendete Ngai wa ciama, no tũtimathagĩria Ngai, no nĩ twendete ciama. Mwene ciama tũtimwendete, no ciama ciake nĩ tũciendete. Ũguo no taguo thĩ ĩtariĩ na nĩguo thĩ ĩhana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ nĩ matambaga na bĩba ciene. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ tatambĩte na bĩba. Ona teno ya Theophilus ĩtambĩtwo nayo mũno. Bwana asifiwe sana. Na andũ magetĩra thĩinĩ wa bĩba-inĩ yene, na makari ũrĩa mekwenda, na mageka ũrĩa mekwenda, no me thĩinĩ wa bĩba yene ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ngai. Nĩ njugaga Musa ndarĩ mwega tondũ nĩ atondoiraga. Nĩma Musa ndarĩ mwega tondũ nĩ atondoiraga. Haleluya. No nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie na ũnyite. Musa ndarĩ mwega. Nĩkĩ? Tondũ nĩ atondoiraga. Haleluya. No rĩrĩa kwaria na Ngai ndatondoiraga. Rĩrĩa gũthaithanĩrĩra Isiraeli ndatondoiraga. Musa atondoiraga agĩthiĩ gwa thamaki thĩ. No kĩgongona-inĩ ndatondoiraga. Bwana asifiwe sana. Musa ndatondoiraga kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Ndatondoiraga rĩrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai nginya kũrĩ Firaũni. Thiri-inĩ, maru-inĩ ndatondoiraga. Ona akĩarĩria maĩ kũgĩa njĩra nyũmũ ndatondoiraga. Bwana asifiwe sana. Ona akĩgũtha maĩ, ona gĩikia maĩ rũthanju magĩa cama ndatondoiraga. Ũtungata-inĩ ndatondoiraga. Gĩa na meciria macio. Tondũ bĩba yake yarekagĩrĩrio rĩrĩa arĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Ũngĩtĩkia andũ matirĩ na bĩba, ũngĩmehereria kaba. Ũngĩmehereria kaba. No makwĩre nĩ moĩ kũgucia ta mũrengeti. Ũngĩmaka mũno. Ndũgethe bĩba kũrĩ andũ, etha bĩba kũrĩ Ngai. Etha bĩba kũrĩ Ngai. Niĩ ndirĩ bĩba njethaga kũrĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ guoya bĩba-inĩ ĩrĩa Ngai ahete. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndigwĩtigĩra bĩba-inĩ ĩrĩa Ngai ahete. Tondũ ndĩ hau gatagatĩ-inĩ ga karũru gaka karetwo karũru kanini. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra bĩba-inĩ ĩrĩa Ngai akũhete. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone, no wone mũndũ ũrarĩkia. Ũrore mũndũ wona haiya mũndũ ũcio aina rwĩmbo rwathira nginya ngoro-inĩ thĩiniĩ. Mũndũ ũcio kĩhunjio gĩake nĩ kĩahunjio, nĩ kĩarĩka wega nginya ngoro-inĩ thĩiniĩ. Tondũ nĩwe mwene bĩba. No mũndũ wa gũka kwĩhithania na bĩba aragia matũhũhũ. No kaigua mũndũ ũcio ndũramwenda, he kĩndũ gĩtarĩ ho. Nĩ ũkamenya bĩba ĩyo nĩ ya kũgaithĩrio. Na bĩba ya kũgaithĩrio ũkaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo, ũkagĩa na pride, nĩ kũgiaga, no ĩgũikia irima. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no ĩgũikia irima. Na nĩ tũgũthoma maũndũ macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
inyuĩ a karũru gaka kanini tondũ mũtirĩ aingĩ tigai gwĩtigĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no mũciaranĩrwo na andũ matarĩ na biba tarĩu Daudi rĩ ihĩĩ cia Jesii ciarĩ cigana no itiarĩ na biba tere yarĩ na Daudi Suleimani rĩ maciarĩtwo maraigana kwao na marĩ ingĩ amanyina tofauti nake Daudi agatuonia ũhoro Mwathani arogocwo no biba ya ũgĩ no menye yarekereirio ũguo nyina wa Suleimani etagwo atĩa Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũteithie menya we niwe mũrathime na niwe mwĩte nĩ Ngai thĩinĩ ona wa rũru-inĩ rũrũ no kũrĩ andũ makorwo mehithanĩtie matũme tũthiĩ mũigue ũrĩa gũkwĩrwo na ũrĩa gũkugwo ũguo nĩguo tũroiga na tũtiretigĩra tarora kana biba ĩyo wĩnayo nĩ yaku ti yaku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ũkoraga ona inyuothe mũrĩ arimũ kwanyu no ũrĩa wĩna kĩhumo kĩa biba ya warimũ ũtonga wake ndũthiraga mũkoranagia kang'ania atarĩhagwo ng'ania rĩ katarĩhagwo na rĩkorwo mwataũkwo na rĩkorwo roho wa Ngai arokorwo arĩ igũrũ rĩanyu nduonaga nĩ kũrĩ mũndũ mũrutaga wĩra nake mũcara-inĩ ũmwe akagũra baithikiri akagũra nduthi no we ndũrĩ kĩndũ rĩ ona kũrĩa ndũrĩaga wega ona kwĩhumba ndũkĩhumbaga wega tondũ ndũrĩ na biba wĩra-inĩ ũcio Bwana asifiwe sana nginya no mũronyoko ũcio mũrutaga wĩra nake no akũheire tũratũ twa gwĩkĩra tondũ we nĩwe wĩna biba we ndũrĩ na biba ndũgethe biba kũrĩ andũ etha biba kũrĩ Ngai nĩ irekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha tiga gwĩtigĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ arahũka ũhunjie Ngai na wĩre Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka tondũ gwĩtĩkĩrĩka kumaga kũrĩ Ngai gwĩtĩkĩrĩka kumanaga na kũrĩ Ngai ona indo ici gũgwĩtĩkĩra Biblia ĩno kũnyita moko nĩ kuma kũrĩ Ngai karamu gaka nĩ kũrĩ mũndũ mũngĩheanĩrio nake gaka nakonje nĩ karĩa karaithi gaka nĩ karĩa koimaga ciringi 10 na kadona kandĩkĩtwo Obama haleluya ũngĩkaheo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire karamu gaka no gaikare mwaka ũkĩandĩkaga nako hana kũrĩ ũngĩ nĩ hwaĩ-inĩ gatherũke hwaĩ-inĩ ngatiga kwandĩka tondũ ndarĩ na biba karamu-inĩ gaka ningĩ gĩtũmaga wone mũndũ ũtarĩ na biba nĩ oragĩrwo nĩ andũ nĩ ahagĩrĩrwo nĩ andũ no kaigua mũndũ akĩona nĩ ndĩrenda kuona ng'ania nĩwe ndĩrenda kuona nĩwe ndĩrenda kuona Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũteithie ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa karũru gaka kanini menyerera mũno tondũ gaka karũru karĩithagio nĩ Ngai gatũragio nĩ Ngai kamenyagĩrĩrwo nĩ Ngai gatwaranagwo nako nĩ Ngai gaikaragio nĩ Ngai gatũragio nĩ Ngai gaka karũru gatwaranaga na Ngai gathikagĩrĩria Ngai gekaga ũrĩa Ngai arenda gaka karũru no ngĩgerie gũkahe matũhũhũ gatingĩigua tondũ matũ mako matithikagĩrĩria kĩrĩndĩ matũ ma karũru kanini mathikagĩrĩria Ngai ũrĩa we Bwana asifiwe sana maitho ma karũru gaka kanini
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ mũndũ mũrathekirie mũno akĩnjĩra na niĩ tũtigane na ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Karũru gaka kanini karĩanagĩra na Jesũ metha-inĩ ĩmwe. Tarora karũru garutwo. Na roho wohinga ũgathengio metha-inĩ ĩyo no gathengio. Ũthengagio biũ. Nĩkĩo kwĩna Judasi athengirio metha-inĩ ĩyo. Tondũ wa roho wohinga na roho wa tamaa ya mbeca. Nĩ kũrĩ andũ twĩnao matongoretio nĩ tamaa ya mbia. Ti nĩ kiugo kĩa Ngai. Matongoragio nĩ mbeca. Makiraga ũguo magagũcorera. Makamenya na haha nguma na kĩũndũ kĩngĩrehe mbeca kana kĩũndũ kĩngĩingĩragia mbeca. Ngĩthiĩ kũrora akaunti yakwa ngakora mbeca no iraingĩra. Tondũ andũ matirĩ muoroto-inĩ ũmwe. Andũ a karũru gaka kanini mwĩmenyererei. Mũtikae kũhakwo gĩko nĩ ndamathia. Maitho manyu nĩ mone mawĩko ma Ngai. Matũ manyu nĩ maigue mũgambo wa Ngai. Nĩmĩ cianyu nĩ ciĩke na ciarie o ũrĩa Ngai witũ endete. No ti ũrĩa kĩrĩndĩ kĩendete. Bwana asifiwe sana. Na andũ a karũru kanini matiĩaragĩrĩria na matiĩtetagĩra. Marutaga wĩra ũrĩa matũmĩtwo makarute. Taririkana arutwo 70 makĩhũndũka makenete. O thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Luka. Nĩ na haha ũguo Luka 11. No tihetũkĩre, no kũ-highlight, no kũgweta. Atĩ Mwathani, ũthikĩrĩria haha ũnjĩre kana hena wĩva yatũmwo. Ti ndekererie. Nĩ gũcaria ĩracario. Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ. Haha nĩho ahunjia moigaga nĩ ithuĩ tũracokanĩrĩirie andũ aya othe bishop, andũ aya nĩ ithuĩ moĩ. Hallelujah. Ũngĩtĩkia matikũ ũyũ ũngĩthiĩ kũhingũra kanitha gaku na hau nja. Ũngĩtĩkia ti beba yaku ĩ hau ũngiuga ai nĩ ndanogio nĩ Theophilus ũthiĩ wambĩrĩrie kanitha hau. Na ũheretwo. Ngũhe idea. New Theophilus Church. Thiĩ wambĩrĩrie New Theophilus Church. Theophilus Glorious Church. Hallelujah. Bora utaje Theophilus. Ĩno nĩ trademark thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Thiĩ wambĩrĩrie New Glorious Theophilus Glorious Church. New Theophilus Church. Sida ni kwako. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtĩkia ndũrĩ beba hau. Nĩ kũrĩ moimire magĩthiĩ kwambĩrĩria Ngeremuru, ngĩmagĩthiĩ kwa thiĩ na rĩtwa rĩngĩ. Rĩahota gũkũhe beba. Rĩahota kũharũrũkia presence ya Ngai. Rĩrĩ rĩhetwo mũndũ ũmwe tu. Tani ũkarora makanitha marĩa matũkana ũkaigua ta New Theophilus Church, New Apostolic Church, New Full Gospel Church, New Independent Church, New PCA. Inyuĩ akarũru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ithe wanyu nĩ endeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Tigagai gwĩtigĩra. Nĩ ndakũhe idea. Hallelujah. Na Ngai nĩ mwega na ndakũhe marĩtwa. Thiĩ othe mũkahunjie kiugo kĩa Ngai. Nĩguo Jesu Kristo erire atũmwo. Makĩhũndũka makenete, magĩkinyĩra nĩ kwĩrwo thiĩ thĩ yothe
mũgatũme andũ othe magarũrũke nĩ magiĩte Mwathani. Ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku, tondũ o matiarĩ na FIFA. At that particular time there was no FIFA at all. Gũtiarĩ na FIFA. Ũguo mathiaga na FIFA ya Mwathani. Ona rĩu noyo thiagwo nayo kũgerera through the Holy Spirit of God. Bwana asifiwe sana. Jesu akimera tigai gũkena. Inyua karũru gaka kanini tigai gũkena. Ati tondũ ndaimono ciathĩka nĩ inyuĩ. No ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ rĩandĩke ũthamaki-inĩ. Ithe wanyu nĩ endeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Ũthamaki-inĩ ũcio ithe wanyu nĩ endeire. Kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩke kũu. Ta roraria Skefa. Amũthĩnjĩri Ngai wetagwo Skefa. Marathiĩ kũruta ndaimono. Tondũ nĩmonaga ithe akĩruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaimono ikamũria itanjĩragia atĩrĩrĩ, we ũraruta ndaimono na rĩtwa rĩao? Jesu nĩ tũmũĩ, Petro nĩ tũmũĩ, Paulo nĩ tũmũĩ, Anderea nĩ tũmũĩ, inyuĩ mũrĩa? Filipo nĩ tũmũĩ, Mwathani arogocwo mũno tondũ nĩwe wĩhokeirwo. Ũrĩa wĩhokeirwo nĩwe ũgwetagwo nĩ ndaimono okorwo ndũrĩ wamenya. Theophilus. Okay. Nĩ tũĩ ũrĩa wĩhokeirwo manto. Kanitha mũna nĩ tũĩ ũrĩa wĩhokeirwo manto. Itanjĩra atĩrĩrĩ, we wĩũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa karũru gaka kanini, wĩnyihie nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe. Na niĩ ndĩnyihie na njigue na njathĩke nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nani. Bwana asifiwe sana. He mũtungatĩri wokĩte akĩnjĩra nĩ aitĩrĩirio maguta handũ hana. Na akĩnjĩra nĩ egũka ndĩmwamũre nĩgetha nganje maguta macio. Ta reke ngũteithie ngwĩre, maitĩkire nĩ maitĩkire. Ona arĩa tũrarĩ nao ira mũnyite ũguo tondũ ndĩramũkanirie. Ndamera hihi Bwana asifiwe sana. Nĩ maitĩkire. Ũgĩtwo atĩ waheirwo rĩtwa rĩrĩkũ? Ndaheirwo aposto. Na wahingire kanitha nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũndũ mũnene mũno. Harĩ andũ aigana ũgĩitĩrĩrio maguta. Ũngĩenda gũkanja igongona ta rĩu wĩ mũtungatĩri, nĩ kũrĩ njĩra iria igeragĩrwo, no ndũciũĩ, no ũrutirwo. Na nĩkenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo wa ũthĩnjĩri o ũguo tu. Na nĩ kũrĩ matakanjĩkaga, ũguo menyerere mũno. Na gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩgũrũka, ũkona mũndũ nĩ anyitirwo nĩ matũhũhũ. Nĩ kũrĩ twanahunjia nao, ona ũmũthĩ ũyũ nĩ tũtũnganaga nao makĩũngania maratathi, makanjĩra we gĩthirĩ witũ nĩ wamatoririe maya maguta. Ngamwĩra nĩ njĩra cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nangĩ nĩ ng'ombe makĩendagia. Tareke tume ũhoro-inĩ ũyũ wa karũru gaka kanini, ndiũĩ kana nĩ wanyita. Iyo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa heirwo rũcinĩ na ndĩngĩcenjia kana ĩgarũrũke.
taingira thiini wa kamũraini ga 35 na nikio kuria tugithoma ibuku ni tulithomete riothe ti kuga ati guthoma ati nigetha tutuike turi arikiru muno ati ni kwaga kurugirira inyi mutiri ageni ni tuthomaga kihinyio na tugagacokera maito na 20 no tareke umuthi turuge thiini tuingire thiini wa Luka 12 kamũraini ga 35 ni twathomaga 32 ikaragai mwihotorete niki giki turero twihotore na muri na matawa manyu magiakanaga tareke iturore indo iria tukwihotora niki tukwihotora ndikani uribona dikiu kana niyo thei no ni hari mutugateri murata wa Bishop Lecho watwiraga ni ekite karate etagwo Bishop Jenga ati ni ndo wa self defense no dosi no andekirie Bishop Lecho muno toto wa Bishop Jenga kuga ni ekite karate ni kuri agena magikoragwo magikite taekwondo etagwo taekwondo kana taekwondo etagwo taekwondo ketomita na gikuyu ni getha munyite etagwo taekwondo sawa sawa toto aragia gikuyu mathiaga na level ya misifi ni hari white belt, red belt, black belt na ndoigo gwere mana korwo gym ine ni moi diu muno dio higereire muno hau no ndenda kwari uhoro wa mwihotoro diu kana mwihotoro waku ni ukinyite climax wira-ini wa Ngai beginners kuri tumicibi turia maheagwo wababatira kuri tumicibi turia heagwo watwika muru muno wakijika niyo red belt kana niyo black belt mimi sijui no ni mathia na matena ma micibi na aya micibi ya kwambĩrĩria gũtirĩ ũndũ moyo na gũtirĩ bara mangĩthiĩ Bwana asifiwe sana tawicirie uhoro wa mwihotoro waku uri urerwo ikarage wihotorete wire bwereko Daudi kwĩ hĩndĩ Isiraeli rĩokĩrĩirwo nĩ thu akĩoya ebodi na ebodi ũngĩrora ebodi no ĩhotoragwo nĩ athĩnjĩri Ngai Bwana asifiwe sana rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ harĩ ũndũ rĩũkaga tarĩ kau saitani ũguo we Daudi akĩoya ebodi na he mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai mũno mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Naomi Karanja na nĩ nyendete rwĩmbo rũu na tũtiũwaine ndũgecirie ndĩramũgweta tondũ nĩtũwaine tĩndĩhotora mwĩhotoro wa ũhoti thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa na ibuku rĩa Thama weaga maguru makwa ihenya ngateng'era ta thwariga mwĩhotoro waku wĩ rebu ĩrĩkũ nĩguo kwenda kũũria nĩ kũrĩ andũ me mwĩhotoro-inĩ wa ũrimũ marũmagĩrĩra ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga marũmagĩrĩra ũrĩa andũ maroiga Bwana asifiwe sana Daudi nigetha ehotore ebodi nĩ mbuyo igirwo na gũkĩgĩa mbugĩrĩrio agĩteng'erania na thũ na kwĩhotora mũcibi ũyũ wa ũhoti nĩ matua mũndũ akoragwo atuĩte akoiga nĩreke ngue kufa kupona nĩndakinya climax either Ngai ũndũĩrĩre na waga kũndũĩrĩra ndakua no ngakuona mwĩhotoro ũyũ nĩ wehotorirwo nĩ Shadraka na Meshaki na Abednego
Bwana asifiwe sana. Na makira muthamaki nĩ ithuĩ aya haha no ũyũ mũhianano waku tũtikũinamĩrĩra ona Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie angĩaga gũtũhonokia. Nĩ mwĩhotoro wa ũhoti, na mwĩhotoro wa ũhoti gũtirĩ ũrĩ watorio nĩ mbara. Believe me. Mwĩhotoro wa gatagatĩ-inĩ nĩ wa kĩhunjio. Johana hunjirie ena mũkwa njohero, irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo. Andũ aingĩ merebo-inĩ ĩno ya mwĩhotoro wa kĩhunjio, no mwĩhotoro wa ũhoti ti andũ aingĩ metĩkĩrĩte kwĩhotora. Ariũ na arĩ ithe witũ, na mwĩhotoro wa ũhoti ũnengeragwo mũndũ wĩna manto, no ũtarĩ nĩ thĩna waku. Ũngĩoya manto ũtarĩ na mwĩhotoro wa ũhoti, ikaragai mwĩhotorete na mũrĩ na matawa manyu magĩakanaga. Bwana asifiwe sana. Mwĩhotoro wa ũhoti nĩ ũkagererio ngurunga-inĩ, ũkagererio marima-inĩ. Andũ metereire ũthire ngurunga-inĩ makona weka matora ũguo na maĩ. Bwana asifiwe sana. Atigithirie katea aikio irima-inĩ rĩrĩ. Ai ucio rĩu sasa kuisa ucio nĩ afedi nĩ athira. Hallelujah. No nĩ tondũ wa mwĩhotoro wa ũhoti ũkang'eng'ana na maĩ na ndoro ĩyo, ũkoimĩria kamũtu ũkera andũ Mwathani arogocwo. Njĩtagwo John Gĩthire na ndĩ mũhonoku nĩ nyende andũ makarigwo ndũnakua ndũnathira, tondũ ũgeragia kũinamanio nĩ thũ, no ndũngĩinamana ũhetwo hinya na wĩna mwĩhotoro wa ũhoti. Na nĩ tũgũthoma arĩa manaheo manto ya mwĩhotoro wa njohero wa ũhoti nĩ anyinyi mũno okorwo ndũrĩ wamenya. Na nĩ tũkũmenya kĩniki gĩatũmire Johana gũtuĩke nĩ aheo, na nĩ Johana mũbatithania ahetwo mwĩhotoro wa ũhoti nĩkĩ, wa kũhunjia nĩkĩ, na arĩ na manto ya ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarigaga Johana angĩkua gĩkuũ kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na gĩkuũ gĩkuũ kĩhũthũ ekorokoro-inĩ. Ngai arotũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Mwĩhotoro wa ũhoti ndũrĩ ũtiganu na mũthĩgi. Ti andũ aingĩ manengeragwo mwĩhotoro wa ũhoti matarĩ anengere mũthĩgi, no nengeragwo arũme. Atumia Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Atumia makinyagio lebo-inĩ ya kũhunjia na kũrutana. Na koni ũraigua ta wĩna hinya wa kuoya boy, nĩ ũkũmenya ũrutani nĩ ũrĩ. Hallelujah. Dika nĩ tũratwarana. Dika nĩ tũratwarana. He mũndũ watũririe rita rĩa mbere tene mũno tũrĩ o kanitha-inĩ Zimmerman. Agĩtũria atĩrĩrĩ, hũthĩra rĩtwa rĩrĩ rĩanyu rĩa Theophilus nduka-inĩ ĩno yakwa na mbucĩrĩ-inĩ ĩno yakwa. Ngĩmwĩra rĩrĩ ti rĩtwa rĩa itherũ. Wa mbere warĩ hũthĩra haha tikaiywo, to nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti na nĩ rĩtwa rĩrekagĩrĩria presence ya Ngai. No ngĩtĩĩa rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ na ũhoti rĩheanĩtwo nĩ Ngai. Andũ nĩ mataũkagwo maũndũ na njĩra nyingĩ. Ta ũtarora rĩtwa ta Ikabodu, ũnene nĩ weka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondũ nginya ũthamaki wathiranĩra no thĩnjĩri. Kwa Eli gĩkuũ gĩkĩoneka agwĩte na ngara na agathira, na ũhoro wake ũgathira. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ ũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩtigĩra ndagĩkire atĩ
Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrĩithia na mũtungate inyuĩ a karũru gaka kanini. Na karũru gaka kanini niko kaheagwo mwĩhotoro wa ũhoti. Na gũtimakanagia kana nĩ tũhĩ kana nĩ tũirĩtu, no tũrĩkũrũnda thĩ. Tarora Daudi akĩheo mwĩhotoro wa ũhoti na akaheo kahiga kaigana ũguo. Ona tiga nĩ harĩa tũĩ nĩ kiugo kĩa Ngai tũngĩkiuga macio nĩ matharau. Kũraga mũrũi wa mbara na kahiga tondũ wa mwĩhotoro wa ũhoti ũrĩa arĩithagia naguo mbũri cia Jesii. Bwana asifiwe sana. Na mwĩhotoro wa ũhoti ndũtoragio nĩ mbara. Tarĩu tene Gĩkũyũ-inĩ gwatuĩkaga mũtumia ng'ani arĩ nĩeyohire mũthiori, ndarĩaga na ndanyuaga, akiuga ngũrĩmia, na ici ciana igatuĩka mandagĩtarĩ. Akarĩmia ciringi 10 mũthenya, agathomithia ciana ehotorete mũthiori atĩ ndarahũta, na angĩ meyohaga mũthiori wa cuka. Ũngĩgĩkora mamu wanyu nĩ arĩmaga mũgũnda kuma Kĩanda nginya rũgongo na inyuĩ mũtirĩmaga ona mũrĩ erĩ ona mũrĩ atano, akĩgeria nginya kũmũthomithia. Ũkoraga indo iria ciĩ kũu mũciĩ ona ti mũthuri waciethire nĩ mũtumia, tondũ ehotorire mũthiori na mũciĩ wake, akiuga nĩ tatomboa, nake akĩheo ũhoti wa kwĩyoha mũthiori wa kũrera ciana. Ũmũthĩ ũyũ aikaraga ũguo agĩthondekwo ndwara, na ndarĩ ndwara nĩ cioimire nĩ gũkũra. Ona igĩkũrĩrĩra ingĩ gũkũ ũguo ndimenyaga mũndũ akũra kwĩ mathĩna maingĩ monekaga. Ndwara ici nĩ ciumagĩrĩra ingĩ na gũkũ thĩiniĩ, kona mũndũ ena nyama ĩngĩ ĩrakũra. Haleluya. Mĩthiori nĩ mĩthemba mĩingĩ ĩrĩa andũ manehotora. Haleluya. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ, rũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Bwana asifiwe sana. Kũruta igongona ũrĩa Ngai ekwenda nĩ mũndũ ũhetwo manto ya ũthĩnjĩri na magongona, na nĩo metagwo covenant preachers. Andũ ete nĩ Ngai na matimakaga, mahana gĩthiro wa Waithĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na matiĩgũmagĩra maũndũ. Oguo noguo nawe maitũguo na thoguo mategũmĩire maũndũ magĩkũrera na ũgĩtuĩka mũndũ kũrĩ, tondũ maitũ nĩehotorire mũthiori. Ikaragai mwĩhotorete. Ũtheri nĩ waki, nĩ wa kũmũrĩkaga kũrĩa kwĩ nduma. Arĩ na ithe witũ tũrehotora mũthiori nĩ tondũ wa ikuũ ici. Tũrehotora mũthiori tũmũrĩkĩre ciana citũ njĩra, tũmũrĩkĩre mĩciĩ ĩrĩa gũtũbuata njĩra. Na Ngai ona thũ citũ iria cianarũgama na wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Wĩra ũrĩa marutĩte ndũkwagĩrwo kĩene nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ndiũĩ kana nĩ ndĩrateng'era kana nĩ tũranyita ariũ na ithe witũ tũkinyĩte ha. Nĩ kũrĩ andũ mũkageria gwetha woro-inĩ ĩno mwage, na kũrĩ andũ mũtakona ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ akarũru gaka kanini, no matũ mao matiendire gũthikĩrĩria Ngai, mendire gũthikĩrĩria kĩrĩndĩ. Na mwĩhotoro ũrĩa warĩ wao warĩ wa beginners. Tarĩu ũkiuma Amerika kana ume UK kana ume Germany, ngweterere airport ũtuĩke nĩ ndĩragĩkũgĩra ũmũthĩ, ngwĩre twambe tũke mũciĩ kuga ĩhĩ Kenya Beth Nyoni aciari
tondu ni utuite matua he kuria urathie ndugatuike mundu wa kuraragirira itindo-ini iria itaragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona igwo mundu akiuga ni ndĩrenda gũkinya mũciĩ nyambe huruke na tareke ngwire no gukorwo kũu ũikaragira gĩtĩ gĩa fiber kiragwĩka massage waikarĩra ũkaigua kĩahoboka wetirani ũguo kaigua gĩkũnyita gũkũ ũguo no kwanyu mũikaragira mbaũ na mbaũ icio nĩcio ũrenda gũthiĩ gũikarĩra tondu wina muoroto na wina kihumo hari ũrathi ndurakenio gĩtĩ kĩrĩa kĩragũkenia nĩ kĩrĩa gĩ gwaku no atua nĩ kũinũka mũciĩ ona gwakorwo mamu wanyu arĩte gakũnia hau na gwaku ũigaga kapeti gakũnia ka makongo gakwĩringa nĩyo mĩgeka yana gũkũ icagi-inĩ mwoka gũkũ nĩ mũkona nĩ kũrĩ tũmĩgeka twa makũnia ma makongo kau nĩko wĩriragĩria gũthiĩ kũringaringithia magũrũ tondũ nĩ ũtuĩte matua na nĩ ũramenya kũrĩa nĩ kuo mũciĩ na ndũngĩthiĩ kwa neighbor kũu kwaragwo red carpet ona rĩo aya nĩ ũrokire na ndũnagĩũka gũtũgeithia ndĩrambire kũgeithia mami witũ na baba witũ kana rĩngĩ ona mũkorano na neighbor mwathani Ngai witũ arogocwo tondu wina muoroto nĩ kũinũka ndainũka ndũkahane o gĩata twa njata njata ya morĩra maingĩrire kwa Herode magĩcababisha gĩkuũ gĩa tũhĩĩ. Ngai arotũteithia mũno ndũkanakerũre mwana wa mũndũ kana mwana wa ũrĩ tua matua mwĩhotoro waku nĩ rebu ĩrĩkũ nĩwe ũĩ nĩ kũrĩ mĩhotoro ĩtatoragio nĩ mbara na ti kuga ndĩgakua no ĩgakua no nĩ kũhurũka nake Roho akoiga nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Kiugo kĩu nĩ harĩ mũndũ wagĩcokerire ndikana last week akĩnjĩra athiaga gũthoma handũ hau akamaka thĩinĩ wa kũguũrĩrio aigua Roho agĩconfirm gĩkuũ no acoka ririkana nĩ atarĩirio na akĩrutwo akahũmũka mũthuri ũcio njĩrire atũraga ahũmũkaga angĩthoma ibuku rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Mwĩhotoro waku nĩ rebu ĩrĩkũ wakorwo wĩ mwĩhotoro-inĩ wa white belt, black belt, red belt, wewe ndio utajijua. Kama uko black belt kuja tupelekane nĩ karũru kanini toti andũ othe magĩkinyaga rebu-inĩ ya gũkorwo makĩrĩ black belt. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ taekwondo, nĩ kũrĩ karate na nĩ ithuĩ tũiga karate na judo kana nĩ kwarĩ nĩ twakiumire thukuru tene ariũ na arĩ ithe witũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ amũhotanĩre. Mwĩhotoro waku nĩ rebu ĩrĩkũ? Mwĩhotoro waku nĩ rebu ĩrĩkũ? Tondũ nĩ werwo wĩhotore na ũikarage wĩhotorete ũrĩikaraga ũkĩmakamakagio nĩ thũ na wĩna self defense ya kiugo kĩa Ngai. Ũrĩikaraga ũkĩmakagio nĩ thũ na we nĩ ũhetwo mũcibi wa ũhoti, mũcibi wa ũhotani. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ nĩ mũnabii ũrĩkũ wa Ngai werirwo agathike mũcibi ihiga-inĩ na nĩ tũthomete ũhoro ũcio o haha no gĩkenia andũ mũno ũhoro ũcio andũ makĩũnyita mũno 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 na Ngai amũrathime. Ta njĩra itũ athomete ibuku rĩrĩkũ? Ũcio nĩwe no mũcibi na gĩcoka akĩrwo nginya ho hĩndĩ ĩngĩ ũyũ wetagwo Ngai
Bwana asifiwe sana. He munabii wa Ngai watungatirwo na musibi nĩ Ngai, akĩrwo musibi nerirwo athia ũige ha rwaro-inĩ rwa ihiga. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Andũ akwa nĩ ndona nĩ mokĩra rĩu, Mwathani Ngai amũrathime. Inyuĩ ti Isaia, nĩ Jeremia. Nĩ Jeremia cigana twathomete? Hallelujah. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra. Musibi wa ũhoti, as a man, woe ta mũndũrũme. Musibi wa ũhoti ndũbatiĩ kuoywo nĩ arũme arĩa menyitaga njohero ta kame kũrũmwo, nĩguo Jeremia oigĩte. Kama we ni mwanaume kaa kama mwanaume, na ndũgatuĩke wa gũtinda ũgĩterebwo nĩ andũ. Ngai witũ nĩ Ngai, ko tarĩ matua wĩtuagĩra we. Ndũrĩ ũndũ ũngĩdicaidĩra no ũdicaidĩirwo, ndũrĩ ũndũ ũngĩiguĩra no ũiguĩrĩirwo. Hallelujah. Ngai arotũteithia mũno. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega, nĩ Jeremia 13. Ngai amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai amũtoranĩrie mũno. Jeremia 13. Ũhoro ũyũ wa mwĩhotoro, ũyũ tũrerwo tũikarage twĩhotorete, nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũhoti wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũrĩ hoti. Matawa maitũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũtikareke mahore. Ndũgakuhĩrĩrie thũ, itikae kũhoria tawa waku, tondũ twĩ thĩinĩ wa hema na tũigire thĩinĩ wa hema. Na ngĩkwĩrwo tigage kuga ndĩ haha nja ya hema, ingĩra thĩinĩ wa hema. Ona rĩu noguo ngwanĩrĩra na njuge, tondũ na kũu nja kũrahingĩrĩria andũ arĩa mena mangũ, na kũu nja kũrahingĩrĩria andũ arĩa mena waganu. Nja ya hema kũrahingĩrĩria andũ arĩa matũmiranĩtie ngoro na Ngai, kũrahingĩrĩrio madevil worshipper, kũrahingĩrĩria andũ arĩa matoĩ Ngai. Na nĩ ũgwĩtĩkia tondũ hama nĩ ũkũgeria kuga ũhingũrĩrwo nyororo ũingĩre, no naguo riri na ũtugi wa Ngai ndwĩreka ũingĩre thĩinĩ. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana mũno. Bwana asifiwe sana. Tawa waku ũhana atĩa? Paulo nĩ arĩtie ũhoro wa tawa, akaringithania tawa na maitho. Tareke twambe twarie ũhoro wa ngoro ĩyo yaku, na twarie ũhoro wa ngoro ĩno yakwa. Ndika nĩ ũthiaga kũndũ ũkaigua andũ makiuga atĩrĩ, na ng'anie ngoro njũru na no mũtungatĩri, na ng'anie ngoro njega, ũcio nĩ mũtungatĩri biũ. Mwarimũ ũcio na ngoro nditũ, ngoro yaku andũ medescribe-aga atĩa? Ngoro yaku andũ mamĩoĩ atĩa? Tawa wa ngoro yaku ũhana atĩa? Nĩ harĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Elijah. Ngoro ya Elijah nĩ yendete mũno.
ona kå hä ndä athire kå hoya kä ra Ngai å ririkane niä no nä ndigarä te na andå aya nä maranjetha manjå rage. Bwana asifiwe sana. Tareke tå rore må ndå å gwä two må nabii Samueli. Nabii Samueli nake ngoro yake yenda å ndå ndioä gå cenjia nginya agakåmagwo nä Ngai. We å gå tå ra å gå teithanagä rä ra Saũlũ nginya rĩ? Tondũ yanyita ndirahota kå rekia. Bwana asifiwe sana. Ni ngoro ĩranyita ndirahota kå rekia. Toka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ woe mũndũ ũgwĩtwo mũrũitho witũ ũgwĩtwo Petero. Petero ndamakaga. Rũcinĩ agakana Jesũ. Ũtungata wa Petero nĩ ũngenagia mũno. Niĩ ndikũmũhitha ũtungata wa Petero. Na mũrũitho witũ Paũlũ nĩ ũngenagia mũno. Hwaĩ-inĩ ena rũhiũ hau agĩtinia andũ matũ. Na nĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Ndenda tũrore ngoro, nĩ ngoro ici tũrarora. Tawa waku wa ngoro hana atĩa? Ndinoiga twĩke ũru tũrĩ ũrutani-inĩ. Akũmaga agakũma nginya mwathi wake Petero. Mwathani, maũndũ macio matikana gũkore ori. Haiya, Jesũ akamenya ĩno nĩ ndaimono. Tondũ rĩrĩ, ũnabii ũrĩa warathĩtwo nĩ Isaia na Jeremia no nginya ũhinge. Akamwĩra coka thutha wakwa Saitani nĩ ũndũ we ũrĩ mũhĩkithie. Nĩ ngoro. Ndiũĩ we ngoro yaku ihana atĩa ũtungata-inĩ wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũhĩahĩaga nĩ gwĩka wega. Ndiũĩ kana nĩ ũhĩahĩaga nĩ kũrũĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Tawa wa ngoro yaku ũtariĩ atĩa? Kana we ũtũrĩte ona ũhoro wa gũthinĩkania. Nĩ wohagĩra we, nĩ wohanagĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrekagia maũndũ marĩa ũtũraga ũkuĩte. Paũlũ ararenga gũtũ na akarekia, ona agatua tiwe. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngũkwĩra kana gatatũ na akarekia ũndũ ũcio. Ũcio nĩ ũtungata ũrĩa tũrabatara mahinda-inĩ marĩa tũratũra. Ona ũngĩthinĩkania ndũkanathinĩkanie mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngoro yaku nĩ ĩrabatara ũtheri mahinda marĩ mothe. Nĩ harĩ message ndũmĩirwo ũmũthĩ ya ĩno ũhoro-inĩ ũyũ tũrĩ wa ciana. Mũtumia ũmwe anjĩra nĩ ngwenda ũndirikanĩre mwanake wakwa. Tondũ ciana igĩrĩ, ndĩ mwanake na mũirĩtu. No mwanake wakwa aracenjirie ena mĩaka 35. Ndarĩ anyua njohi maica make, rĩu nĩ aranyua. Maũndũ marĩa areka nĩ maũndũ marĩa angĩekire mũnyinyi. Rĩu kũnjũragia atĩrĩ mũciari ũcio nĩkĩ kĩu rĩu? Tondũ harĩ ingĩrakinyire njuge ciana ciakwa Ngai no ndathimĩte na ciana njega, mwanake wakwa nĩ agarũrũka. Mwanake ũcio nĩ agarũrũka na nĩ acenjia. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa anyandĩkĩire ariũ na arĩ ithe witũ, rekei ndĩmwĩre ndamathia wĩra-inĩ. Ndamathia wĩra-inĩ. Maũndũ mangĩ ona tũtingĩtinda tũgĩkĩgweta haha, tondũ nĩ maũndũ me magigi. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ eharĩirie kũnina rũciũ
ruo tungata wa Ngai. Saitani nĩ haririe kũnuha rũrũ na karũrũ gaka ti kanene arĩ na ithe witũ, na ithuĩ karũrũ gaka kanini ga gũthaithana, rekei tũthaithanĩre karũrũ gaka kanini gaka korotetwo nĩ Saitani. Na nĩ ndamwĩra nĩ iheirwo revelation ya igũrũ mũno atĩ to aya tu marakua physical death, reke tũhoere kinya na arĩa marakua makuĩte spiritual death, tondũ mekuo arĩa makuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho ariũ na arĩ ithe witũ. Tarora mwariguo kana nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho, nĩ inukaga na bangi, nĩ inukaga na njohi, nĩ inukaga mũrĩmu, nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho. Mwariguo nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho, mũruguo nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho, mũthuriguo nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho, mũtumia waku nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Mũtumia waku nĩ wa kĩmbĩmbĩ, nĩ wa njuku, mũthuri waku nĩ wa kĩmbĩmbĩ, nĩ wa njuku, nĩ wa rũthũro, nĩ wa rũmena. Ikuũ cia kĩroho nĩ ikuĩtwo mĩciĩ-inĩ itũ arĩ na ithe witũ, na rekei tũthare kĩrĩa tũkũhota gũthara tũthare, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩciragia ciana icio ciaku nĩ njega mũno, menyerera itigakorwo nĩ ikuĩte gĩkuũ cia kĩroho, gĩa kĩroho nĩ gũkwĩhitha makwĩhithaga, to gĩkuũ gĩa kĩroho nĩ kĩhithanagĩrwo. Mwana ndangĩnyua bangi kana ndawa cia kũrebia akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho age gũkwĩhitha, tondũ nĩramenya ti wega, nĩramenya nĩ gũkua akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũũra-inĩ anake nĩ makuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho, bũrũri-inĩ anake na airĩtu nĩ makuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho. Arahũkai arĩ na ithe witũ, tũregane na ikuũ ici cierĩ, spiritual death and physical death, premature death. Na tũtirĩ tũrakinya climax yayo. Haha nĩ gũkũharĩrĩria, ndĩrakũharĩrĩria ũguo ũmenye ici nĩ paragraph nyinyi mũno na hũthũ mũno, nĩ appetizer. Nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ ũcio mũno o tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16, tondũ nĩ ithuĩ tũrakarĩtie Ngai, nĩ kuna tunĩte watho wa Ngai tũkamũkararia, nĩ kwagana twaganĩte tũkaigĩra Ngai gĩtĩo. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tawa waku ũhana atĩa? Ngoro yaku iramũrĩka kĩ? Tawa waku ũramũrĩka kĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tawa waku ũramũrĩka kĩ? Nĩkĩ kĩu kĩ ngoro-inĩ yaku? Nĩkĩ gĩkĩ ũtitikanĩtie? Ndũige mĩrigo thĩ ũhote gũthiĩ rũgendo, brother, sister. Mĩrigo ĩrĩa ũrarĩ nayo nĩ ũrahotete kũmĩkua, nĩgetha njũke ngũigĩrĩre ũngĩ, nĩgetha ũke ũigĩrĩrwo ũngĩ. Tawa waku rĩ ũramũrĩka kũ? Ngoro yaku irathugunda atĩa? Matua maku nĩ ũhotaga gwĩtuĩra matua we? Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki, na watua gũtuĩka njamba, ũtuĩke njamba ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Tareke tuigire thiini wa kamuraini ka 40 ngũrie tũgũthoma haha tũkĩrũgarũgaga nĩgetha ũhote kũnyitithania wega. Ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ agoka o thaa ĩrĩa mũtegereirie. Inũĩ ndĩrerire andũ angĩ na marona ta ndoiga ũũru, ndĩrera andũ mũtuaga nĩ mũĩ rĩrĩa Jesũ egũka. Nikĩo mĩikire yanyu ya maũndũ mũrona ta agoka rũciũ thaa 8. No mweterere thaa 8 oke thaa 2 cia rũcinĩ. Jesũ ndoĩkaine ihinda rĩake rĩa gũcoka. No ithe Ngai nĩoĩ. Ona araika arĩa marĩ igũrũ matiũĩ. Ikaragai mwĩharĩirie arĩ na ithe witũ. Na tũkwĩharĩria atĩa rũciaro rwitũ rũgĩtunyagwo muoyo? Israeli matiatigire ciana, makũrire hamwe na ciana ciao. Makũrire hamwe na anake ao na airĩtu ao. Nĩ ihinda rĩa gũkũra hamwe na generation itũ. Na tuikare twĩharĩirie. Ũngĩthoma raini wege 39 atĩ mwene nyũmba angĩamenyire thaa ĩrĩa mũici egũka, nĩ angĩikarĩte eharĩirie. No tũtiramenya mũthenya kana thaa, ndagĩka, no thĩ ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ ĩratua tayo wĩ Jesũ agoka mande. Nĩkĩo ũrona mũndũ areka ũrĩa ekwenda na ũrĩa ũngĩ ageka ũrĩa ekwenda. Reke ngũthomere kamũraini ga 39. No rĩrĩ, na ũyũ nĩ mũgendi wa 39 ũkanyitaga mũno. No rĩrĩ, menyai ũũ atĩ korwo mwene nyũmba nĩ amenyaga thaa ĩrĩa mũici egũka, nĩ angĩakorirwo eiguĩte na ndareke nyũmba yake yenjwo. Nyũmba yenjwo nĩ yathũka. Okorera rĩkorwo ndĩakĩmomoka. Rũciaro rwitũ nĩ rũthũkie. Ciana citũ nĩ thũkie. Anake aitũ nĩ athũkie. Airĩtu aitũ nĩ athũkie. Ariũ na arĩ ithe witũ, ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ agoka o thaa ĩrĩa mũtegereirie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Tareke ngũthomere raini ya 49 nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Njũkĩte gũikia mwaki thĩ, na haha ũthikĩrĩrie mũno. No rĩrĩ, ngũcoka kwenda kĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio? Bwana asifiwe sana. Reke ngũthomere 50 na 51 na 52. No rĩrĩ, ndĩna ũbatithio, ndĩbatithio naguo, na kũhinyĩrĩrio, ndĩhinyagĩrĩrio atĩa ũgĩgakinya. Kora thaka no batithio ũyũ wa gwĩtwo archbishop. Kora thaka no batithio ũcio wĩnaguo wa gwĩtwo bishop kana pastor. Akĩrĩ ũbatithio wa gũtũhatĩrĩria, na tondũ mwaki nĩ mwaki, nĩ gũkorwo na hunjia kuo 5, erĩ magũkararie na magũkararie biũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo na acirika kuo 5, 3 magũkararie na magũkararie biũ. Nĩ ũrathi ũrahinga ona makanitha-inĩ. Reke ngũthomere. No rĩrĩ, anga mũkwĩgereria atĩ njũkĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ, ngũmwĩra atĩrĩ tiguo, no makĩria nĩ nduĩkano. Nĩ Jesũ nĩ nduĩkano Mwathani. Nĩ ndĩrageragia gwĩciria ũhoro wa nduĩkano ĩno ya mwĩrĩ na thakame. Ngona ti itherũ kwĩna nduĩkano
ihithite muno andu mataramitaũkwo ciana igitigana na maithe na igatigana piu igathii ukiri-ini maithe magitigana na ciana na tigutigana ta prodigal son uria wariti uhoro wake no ibuku riri Luka. Bwana asifiwe sana. Nduikano ekagiaho ndigano ekagiaho ya gikuo ti ndukona mwana ucio ringi ni bareria ikuo na mwaki uri kuo thi ti njukite guikia mwaki thi na tondu ni urikitie gwakio ri undu uria ngietereirio kiri uriku ni hari no batithio ndibatithio naguo no ndu ucio ni uri hatagiriria muno ni uri hinyagiriria muno ari na ithe witu. Bwana asifiwe sana. Agamukwigiriria ati njukite kurehe thayu guku thi ngumwira atiri tiguo no makiria ni nduikano ni aciarie igana umuthi uyu mararira hagite na nduikano gatagati-ini kao na anakeo na iritu ao ni mesie igana yathikirwo aciari maria nyinyi nduikano ino ni uramitaũkwo. Rekei tutige kumiroro ya kifamily na rekei tutige kurora nduikano ya rumena ni hari na nduikano ya guthira ireketio thi no ireketio ni mwene yohoti na mwene hinya ni tondu wa mehia na mawaganu maitu ni ana keigana umuthi umeri hab magatigithukania na mecii yao ni tondu wa waganu worefi ni ire tuigana meri hab magatigithukania na mecii yao hakage nduikano nene ni tondu wa waganu ni tondu wa kuinamirira ndamathi iria yori ni tondu wa kuinamirira ndaimono eno uyu Ngai arotuteithia. Tareke gucokerera ringi raini ya 49 hihi waga gutaũkwo ona wega kungira tondu ni kwaraniria turaraniria njukite guikia mwaki thi no riri gucoka kwenda ki ungikorwo ni urikitie gwakio niki ngugicoka kwenda tarora njukite guikia mwaki thi no riri gucoka kwenda ki ungikorwo ni urikitie gwakio riu ni ngwika atia ni ati ongindigitie angikorwo ni ndathika mwanake wakwa ni ndathika muiritu wakwa niki kiegathi angikorwo ni ndathika muciari wakwa. Bwana asifiwe sana. Miaki iria yakitio ina ruo ari na ithe witu ni miaki ina ruo na miaki ina thina no ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu. Bwana asifiwe sana. Ni andu igana manerorera aciari atumia magithikwo na aciari arume magithikwo mahugukanire baba ndarendaga kuona mami ndarendaga kuona baba ni nduikano ni mwaki wakitio ukurorera andu. Bwana asifiwe sana. Ni hari muthuri umwe wa Githunguri ni toragia mutumia wake akirwarite mutumia rwarire hanini gwituka ni agia na TB ndino werire muthuri ucio mutumia ni agukwa kihikania hwaini ucio akomete thirita oria kiwa ni ndrona gatote gukira ni mwaki ethi wa guturithania mundu na uria ungi na mario ho no muthiri tiate. Bwana asifiwe sana. Erwo ihe ni ndakihonia kimwira ihe ni ukurwara ringi nduikano irariho ya muthuri na mutumia ni ndetetwo gacira-ini kau no ni karito tondu racirithia muciari. Bwana asifiwe sana. Hari ungi mwanake wake aramureheire iritu atatu aramwira we mamithurira tondu no acingo matha na mendugu muno na nyina mahoyaga hamwe no riu mamwe waracoka na thutha aranjuria ni undu wa kawaida tondu riu othe atatu ni akeri
Bwana asifiwe. Kwina thina riu karibu uri ukurora uria muraigu maguru ma mbere kana ukurora uria muraigu maguru ma thutha kana ukurora atia niki ukurora riu arajira ni atukanirwo ni murio ndama tugakue ngoro ariga ndaigua kumwamuka ndama wa mwamuka ni athira ari na rinde itu ni kuri na thina mutumia ucio aririra wabici akirira ta mathaa meri na mimi hea mundu time kiriro riu ni atia dinanyita ni urona mwanake ucio wakwa tenomo. Bwana asifiwe sana. Haiya tondu kwina mwaki wake tio thi waruo ciana ni iraiguithia ciarirwo aciari ni maraiguithia ciana ruo ule ciana ruo ruhana ate mam sinajua wakati wangu umefika wa kuoa wote nimewa invite watakam sasa wewe ndio utachagua wewe ndio unajua ni nani nataka msirishi date by the way it's very painful ni mwaki atira karaigwa anogete gukuguo balwini araigwa igia kana mwaki araigwa inogete hata kuikara ni kuhoma wote ni wangu lakini sasa mwenye utachagua ndiye nitachukua sawa madhe najua na kuheshimu ndugu kikate ni aje mama si unajua na kuheshimu sasa mimi niliona we ndako hiyo horo asimi datu na italithiro mutumia ucio aririre ni handu haguturwo ni maitho geturwo ni matu ni kuigua maithori mageitika kigua ruo na wata kuona tareke ije mwire wata kuona mundu aikarite hau tukingungua na wabici tukiaria toni hega mundu matufio Ngai ndeithĩtie na gukirĩrĩria wicirie makaundu karia ndirerwo ri ni garwikira kanitha hinya ati Philip akiuga atiriri woi ndio bishop wicirie ndirerwo atiriri kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati wikire hinya tikio mangi ni maundu oiguaga ukaigua nawe to kwambororoka ati mwenye utachagua ndiye nitapeleka nita. Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai tondu mwaki ni mwaki na tikuga ni kolera uru ali na leithe bitu aciari matirerete uru mutirerete uru tikuga ciana ici tirutĩtwo mĩtugo nĩ ndute mĩtugo ni thomithie onora kigwe na gĩtĩo na nyina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai no atũheaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngai no atũhotanagĩra na ndakwĩrire wĩ mũtungatĩri etagĩrĩra ũthecwo na itimũ riumanĩre haha hoke mũndũ mũtemene kanyũi karwara gaka. Bishop niombe hii kidole nilienda kukata makucha na wembe nikajikata waka makaito ole turaga muoyo honia kiara giki no were yaku ni itimure guthecete uthecetwo muguo kagerera haha ukoimira na mwena uyu ungi hagoka mundu wathecwo ni cindano agituma nguo. Bishop nikumbuke na maombi juu sijui kama hii cindano iko na tetanus na kuomba tafadhali niombe juu nimejidunga na hii sindano imemwaga damu matata tatu ukakimhoera tondu rubitikio wake wiha no we ni muguo huritwo wiruo muno na ndungimwira borute muguo uyu uthecete bibi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndirikanaga hĩndĩ ndarorire korona gũgĩũka mũndũ watemwo nĩ banga. Ũndũ ũcio wandutire maũndũ manene mũno
na akĩhũrĩra thimũ akĩikia akĩmenya ũyũ nĩ gũkua arakua. Ndoimire ngĩkororaga agĩthiĩ akĩnjĩra ni kidole nimekatwa na nikashonwa digi 3. Sasa nikaona lazima nipitie kwa madhabahu. Damu yangu imemwagika chini. Nowe ni guthira urathira. Wakimadabahu taisha ndo guthira. Ngai ni egukuhonia na mwira uguo akahona na uhoro ucio ugathira. Mwathani Ngai witu arogocwo. Hallelujah. Tondu kuma riu ni kurikoragwo andu 5 a nyumba imwe matuikanite. Maandiko thiini wa Luka 12 line ya 52. Atatu magakararia eri nao eri makararia atatu. Uguo niguo maandiko maroiga. Nao magakorwo matuikanite uu muthuri na muriu ona muriu na ithe. Ningi mutumia na mwari ona muiretu na nyina na ningi nyaciara na mutumia wa muriu ningi mutumia wa muriu na nyaciara we. Nake akira andu a kirindi nao atiri riria muonaga ituri kiambata riumite na kuria ithwiro hindi umwe atiri ni gukugia mbura na gugatuika uguo. 55 na riria muonaga ruhuho rukihurutana rumite o kuria guthini mugaga atiri ni gukugia urugari munene na gugatuika uguo. Inyuĩ hinga ici ni muĩ gukurana uria kurihana guku thi ona matu-ini. No riri niki gitumaga mwage gukurana uhoro wa ihinda riri? Uhoro wa ihinda riri mwaga gukurana niki? Uhoro wa ndamathia ri na muhuhutuko na muhahiri mwaga gukurana niki? No ni ukuranaga hindi ya buthi na hindi ya ng'aragu. Ni ukuranaga hindi ya mahanda na hindi ya magetha. Ni ukuranaga riria urugari wi muhiu na riria urugari wi muhehu. Ni ukuranaga. No uhoro wa ihinda riri ndurakurana. Kai ukiritwo ni nyoni iria cietagwo murwaru na thungururu na coco wa njoka iria ikuranaga mahinda macio magu. Ndũngĩhota gwĩtuĩra ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Ndũngĩhota gwĩtuĩrĩria kĩrĩra. No nginya ũtuĩrĩrwo kĩrĩra nĩ mũndũ. Kahe mundu uhete wira wa gutuiriria mundu fulani uri hana na uri ikaraga nigetha kurehere report nigetha uhote gutua matua. Ni undu ucio ri hindi ria muguthie na mugwitia kuri munene mukirenjera nake igeria muno kuiguana nake ndakae gugutwara kuri mutuaniri cira nake akunene kwimwitaniria nake mwitaniria aguikie korokoro-ini. Ngukwira atiri nduri hingo ukoima ho utarihite thiri ucio wothe ukaunina biũ. Nike ituge amen. Ngai nĩ twagũtĩa mũno. Ti-itherũ tũrĩ akarũrũ kanini. Ona tũkĩaria ũhoro wa premature death, spiritual death, physical death, tũtingĩiguĩka. Tũtingĩmenyeka. No igũrũ nĩrĩtũĩ. Nĩ tũrĩ na ruo nĩ tondũ wa andũ arĩa makuĩte ikuũ cia kĩroho, arĩa magarũrũkĩte makoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ tũrĩ na ruo nĩ tondũ wa ikuũ iria irakuo physical death, kũgerera mĩtino-inĩ ya barabara, kũgerera ndawa-inĩ cia kũrebia iria irakuo nĩ anake na airĩtu ona mbeũ njĩthĩ yothe. Ngai tũiguĩrĩre tha. Makaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ. Ndenengera na moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ mbugĩrĩrio nĩ iguĩkĩte nĩ tondũ wa ikuũ itaramenyekana kũrĩa iroima na ũrĩa itariĩ. No nĩ warĩtie no kaguũria maũndũ maya. Thengiũ Ngai tondũ tũhithĩte ndundu ũndũ-inĩ ũyũ. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wanake na airĩtu ona ciana cia ngenge cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mĩciĩ
iria ina mbeu njithi tuiguirire tha Mwathani ni twahera mawihia na mawaganu maitu tutikuinamirira mihianano tiga guturekereria moko-ini ma thungai tiga gutuneana moko-ini ma ikundi iria itari njitikirie ni watho tiga gutuneana moko-ini ma geri ngero tiga gutuneana gikuini kia mitino ya barabara ndukareke tuthire mutheithi mwega ndukareke ciana citu ithire we Ngai uyu ni tha angi maciarite ciana cia mumwe na no iramagereria ruo-ini Ngai tuiguirire tha angi ni gutigwo matigitwo ni aria maciaranirwo nao mundu agatigwe wiki muciari ungi agatigwo atari mwana ritwa ria Ngai rirogocwo muno tondu ni gutuhotanira tweiga moko-ini maku Ngai witu tugiguthaitha witikire kuigua tha ni tondu wa iku ici ni tuhumite ni twathomire maandiko kigongona-ini giki ihinda no rigukinya tutagarara gicimba niho turorete Jehova gutiri muthenya matura matarathikanwo na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti turuirire ni herete mawihia na mawaganu makwa ni herete mawihia ma kigongona giki ni herete mawihia ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi turirikane Ngai ni tukugerera ruo-ini na tukugerera thina-ini no tuhe ngoro ya kumiriria na gukiririria nigetha utuhotanire wira-ini uyu ni tuguthara mioyo ya anake aya ni tuguthara mioyo ya airitu aya ona mbeu njithi micino ya andu ethi no tukumithara thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndoiga wi Ngai uhotanaga leke twihotore mwihotoro wa uhoti tuikare twihotorete na matawa maitu magiakanaga Jesu tuhotithie lekereria hinya no uhoti twihotore mwihotoro uria wi wako nitugutengerania na thu ino nitugutengerania na uru uyu ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ritwa ria Ngai witu rirogocwo tuhotithie twi thiku ya keri uhoro-ini wa kuregana na premature death uhoro-ini wa kuregana na ikuũ cia kiroho thiini wa ritwa ria Jesu andu ni marutururitwo kigongona-ini ni ndamathia andu ni marutururitwo kigongona-ini ni roho wa uiru andu ni marutururitwo kigongona-ini na kiugo-ini giaku ni tondu wa roho wa ruthuro na rumena giki ni gikuũ gia kiroho tuteithie Ngai tuteithie muriithi uri uhoti tuteithie muriithi uri tha tutuhete wira uyu ni tondu turiega utuhete tu no undu wa gutwenda ni njui ndire mwagiriru maitho-ini maku no ndi wira wa moko maku na ni uhete wira waku hotithia kuruta uria wagiriire thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ndaria kirathimo iguru ria itugiirio thurite no kamura cia wira waku ndaria kirathimo kuri aria marutaga indo ciao wira-ini uyu Jehova me moko-ini maku aria mahuthagira paybill namba itu namba ciakwa cia thimu me moko-ini maku account namba ya kanitha me moko-ini maku aria mataranoga na matarairio ngoro ni wira waku ritwa riaku rirotugira aria mararutire na aria mekuruta na aria marirutaga me guoko-ini gwaku thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makioya Ngai ng'eni Ngai onoguo akirakara nimatiganĩria
marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakombararia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ, no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao, no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ. No nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria, we atahana mũndũ. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwe ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mũtũra muoyo na nyĩmbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩ macina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩrĩ. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa. Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju.
Israeli likahotana. No riria noga Israeli ligatorio. Urenda kunjira Musa ari kirima iguru enjaga ni ehumbite nguo ciothe njiri na nguo ya gwitikirika. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa Engomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Ya mundu tarwaraga murimũ wĩtagwo njuku yatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Magathukia maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi
ngwathĩkanĩro igathũka. Mwatho wanenea andũ moigete gwĩ thayũ, menya mwatho nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-nĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ
ukimenyai muitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũtheri mũnene watongoririe bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie